Nataka kutaja mambo mawili. Mhesha, mimi sio politician. Na sikuja hapa kubishana na wewe. But kuna mambo nataka kumesha. Number one, Ben alikuwa anaishi hapa. Na hajakuwa na wazazi. Usiku saa 7 nilipigiwa simu, kuna kitu ilikuwa inaendelea online. Kusikia serikali inasema Ben alijiangusha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukodem. Na yule alisema hiyo, najua ndiye mmoja wa askari ambaye analipwa na ushuru ambayo Ben alikuwa analipa. Najua mimi si afisa na mimi si wa serikali. Wewe na CS mnaweza kosa kusema hivi, manake mnaweza kosa msahara. Na watu wakifight for their right wanakuwa intimidated. Kuna mama hakutibiwa kule Kenyatta, alikuwa anahitaji operation. Na wakati alienda kule kwa SHA, hizo former MPS hiyo SHA na SHA na SHA na Chincho, hizo zote. Simuliona hiyo kesi ikienda kule Kenyatta na akaenda kwa SHA, SHA ikamtuma kwa CS. Jana akaenda akashikwa na alikuwa anaenda kutafuta na haki yake. Maana yake ako na ugonjwa wa roho. Ana fight asikufe, si ndio? Ukweli ama uongo? Nimesema hivyo maana yake sitaki ni watu wa media waone kama mimi ni politician. Sifai kiti chochote. Ningependa kufight for any position, ningefanya kitabu. Mimi napigianaga Mungu. Wakati mama alikuwa ana fight for her life, jana alienda kule hospitalini kule, alikuwa ameadmitiwa. Walimvuruta wakimshika. Just one mother anashikwa na zaidi ya askari 10 na wangapi? Unashindwa alikuwa anavutiwa kwa nini? Ni kitu tu akamrequest ya kuja kwa police station. Aandikisha statement. True or false? Tuko hapa kama familia, mioyo yetu ikiwa na uchungu mwingi. Uchungu wa kwanza ni ya kwamba askari anaweza simama huko akifunga kif, aseme Ben alijiangusha. Hiyo tunakataa. Tunakataa ama tujakataa? Tunakataa. Ben angekuwa amepanga kujua hapa alikuwa anaishi peke yake, angechukua kaba ajinyoke hapa. Mali tunaenda kupumzisha pale chini, maana yake najua mtafika, kuna avocado za huku zinaitwa hata si mrefu, akinyongea hapo. Angekojea kuita aende shule, akunywe dawa na apumzike. Ukweli ama uongo? So yule alimention ya kwa Ben alienda kujua huko, tunataka kujua na tunapeana pressure kwa serikali. Wakati hii jambo li happen on Saturday na tulikuwa mpaka hapo usiku wakati nilipigwa simu ime happen. Tukaenda na watu wa media. Tuligoja watupe report tuone mwakilishi mmoja wa serikali ama hao askari on Saturday mali tukafanya postmortem. Tukaanza kuweka pressure katika online. Most of these media mimi ndiye niliwatafuta waje hapa tukiwa na Mario ambaye yako hapa. Na that's why tunajiuliza ni kwa nini wale watu Beth alikuwa nao kule hakuna mtu bado hata sasa ameshikwa. Tunahitaji haki. Manake Beth hakwenda peke yake, na tukifuata video zenye zinaendelea kuna watu walienda nao huko. Kongo hata ukiwa mweshi wako huku, sidhani tunaweza kuna group nimeona umekuja nayo. Ukitoka hapo ukose moja, si lazima upende kujua kwa wapi. Kwazi ukaenda hivyo, ndio tunataka kujua kilicho muua Beth. Tunazidi hapa tukisema amepumzika vizuri, tukose kuongea ukweli. But justice for Beth. Justice for Beth. Tunataka ijulikane, na nimesema sitaki kitu yote, but justice of Beth. Na nimemesha vizuri wa askari alisema jana Ben alijiua aende abiwe. Ben alikuwa anaishi peke yake hapa. Angekuwa ameplan kujiua, angejinyongea hapa tupate kwa nyumba. Akijinyongea huku chini kuna mashamba na miti, na angekoja kuita aende shule, maana alikuwa anakuita wote wawili, akunywe dawa tupate Johnny ameenda. So hiyo neno la kusema Ben alijiusha linatuumiza roho. Na roho yangu imeumia the whole last night wakati nilipigwa simu saa 7. Mheshimiwa sijarani kusikia kitu kama hiyo. Hakuna mtu anaweza anguka hapa and then ukue pulled away 50 feet. Na ulikuwa umekufa. Hiyo si kitu cha haki, na we deserve respect, we deserve a good report kwa askari ambao wanalipwa na revenue zenye zinalipwa na watu wa area hii. Asante sana MC. Ukawa wale head many na head many don't head many tobie tawe muno na nikulekia twarikia riu ndeke no ndirenda kuhe mheshimiwa nigetha atwire ni arutite ira muno urine wa Beth kushughulika hapa na ndaigwa mundu wetwo Mario huko Mario eja bege guhe muno na wetagwo Mario eho
oka nego mone utete na kwera mone na mono na ndura kuhio na mari urume mari no rauma weta wa gatonya na ni andu oka ono weta wa Mario Deli the dangerous man. Wala ni agosho rege itago Mario Deli na jigano go jigana aya hola irohe meno sioge uma weta wa gatonye ogotaka ulo wende kutoanisho na kana acio tumabotego mono kamura tsaina idathi nigetha ndakana gutoanishe aya mweshimwe hane utitomera mono ekei tu mu appreciate na rohe na tumwe hando atuwaivi karibu sana. Aya, thank you kwa family ya Watako tukoretio ni ciana ciake mutamburuko wa mucio uyu wothe gwa nyumba ino yothe ndona Elda Tito haha na waziri wa senior son chief wa kuria Gathage tongoria kanitha aria me haha na bishop atongoria angĩ me haha kanitha ngathĩ ngũrani itiganĩte na inyuothe andũ arĩa maumĩte kũraihu na gũkuhĩ andũ a media othe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ukirore cio ngĩ mũnene wa Githio nĩ Kũng'ũ Smart Kawanjiko kana kanini kogi. Thank you muno. Ndikwenda kwaria muno tondu nĩ ndĩrareha mũthenya wa ira na no tũgũkorwo tũkĩaria mĩtambo-inĩ na gwĩtindĩka maũndũ maya. Njuge niĩ njĩtagwo ũguo mwaigua gwitũ nĩ haha rũgongo itũra rĩrĩ kwa mũthuri wetagwo Kũng'ũ wa Mũthira kana Kũng'ũ wa Mĩtua Mĩgwi kwa hinya na wendi wa Ngai nĩ niĩ nyitĩrĩire gĩturwa kĩa MCA kahinda gaka ka mĩaka 5 mwĩrĩga gũthurana na nĩ tũraruta wĩra harĩa tũkũhota no reke nyambe njuge atĩ ndinoka gũkũ nĩ tondũ nĩ MCA wa itũra rĩrĩ ndoka nĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ na ndoka nĩ tondũ kũndũ gũkũ andũ aya nĩ ndĩmoĩ niĩ ngĩthoma kũrĩa ng'enda ndageragĩra o haha tũkaringĩra haha koguo nĩ kũndũ ngũmenya no ndũkĩrĩ itũra no nginya mũndũ agĩkorwo arĩ ho kana tiguo koguo na kũhana ũrĩa kũhana ona itangĩkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ no nginya ingĩũkire nĩgetha tũnyitane na family ũrĩa arĩ mũtugo wakwa niĩ ona kuma rĩ itarĩ gĩtĩ-inĩ. Njuge ona kũhana ũguo kũhana no nginya tuge atĩ Ngai nĩ Ngai nekaga wega na ũru hĩndĩ ĩrĩa arenda githĩ tiguo na gũtirĩ mũndũ ũtakauma mũhuro wa riũa twambe tũiguithanio githĩ tiguo. Beth ararĩ njamba ya wĩtĩkio kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na agĩthiĩ kũrĩa arathiaga kũhoya githĩ tiguo ethe Ngai wake hihi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo na Yohana maũndũ marĩa mangĩ marakĩmũtwarĩte kũu githĩ tiguo. Korwo kũraroragwo mũndũ ũrĩa mũũru mũno no gũkorwo amwe me tent-inĩ ĩno bishop nĩo mangĩrambire gũthiĩ githĩ tiguo. Koguo tũtirĩ haha ithuĩ nĩ tondũ wa kwagĩra ona ithuĩ tũrĩ kandidate ya gwĩka atĩa kũhurũka. Koguo twambe twĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũhana nĩgetha ngoro citũ ihone na ithuĩ twĩ thirikari. My brother Mũrũnyũ no nginya ũngĩaria ũguo ũngĩaria tondũ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria tondũ nĩ mwatũheire wĩra wa kwaria githĩ tiguo. Kĩhoto kĩa Beth na nĩ monete ngiuga na nĩ ndĩraria na waziri nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra hau no nginya tũtigĩrĩre atĩ family ĩno nĩ yagĩa na closure ya ũhoro ũrĩkũ ya ũhoro ũyũ. Hĩndĩ tũrĩ gũkorwo na gavana haha mũthenya wa Wednesday harĩa Karendu nĩ mwaiguire ngiuga ngurunga icio cihingwo immediately nĩ tugo tũngire Beth tu wa mbere kũhurũkĩra kũu nĩ tũrenda kũmenya nĩ biacara ĩrĩkũ ĩthiaga na mbere kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu na thirikari no nginya ĩrute wĩra wayo ũrĩa ĩhetwo nĩ gatiba githĩ tiguo. Tũtingĩtĩkĩra tũikare ũguo ningĩ tweterere atĩ tũiguage ningĩ atĩ twĩ mathiko mangĩ ma mũndũ hihi ũrathiĩte kũhoya kũu ningĩ nĩ oragĩrwo kũndũ kũu. Tũrũgano tũu tũrerwo rĩ atĩ anga kũrathire rĩ nĩ tũtige kũheo tũ story tũu. Ithuĩ tũrenda kuona kĩhoto kĩa Beth kana tiguo. Ithuĩ tũrutaga wĩra thĩinĩ wa county government nacio ngĩme national government ũhoro wa security national government no tũtigo ũcio ndũkũgiria twarie maũndũ marĩa tũkwenda kwaria megiĩ Beth. Heka ithuĩ tũgatigwo kanini ha mũno
no nginya kagĩa na closure ya ũhoro ũcio tondũ kena ruoko mwana ũcio anene harĩ tukaugaga kihoto gĩake twahũrania nakĩo na njĩra ĩrĩkũ twarekereirie ũhoro ũthiĩ ũguo hau tũtigwĩtĩkĩra na niĩ ndauga ũguo kũrĩa gũtwaragwo andũ arĩa maragia ma ndwarwo niĩ nĩtũrĩga gũkorwo na mĩaka ta 7 haha Abna nĩkũririkana he mũirĩtu woragĩirwo wa itũra rĩrĩ ritũ etagwo Njambi woragĩirwo nĩ mwecimiwa wa kũrĩa Riruta agĩitĩrĩrio acid mũkũririkana ndarĩ raini ya mbere twĩna mari ũcio wona haha na kĩhoto kĩa Njambi nĩkĩonekanire rĩu ona gĩkĩ nĩ njũ no gĩkuoneka koguo reke tũmbe tũhurũkie Beth na gĩtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai tondũ Ngai no arakĩona Ngai nĩwe wonaga maũndũ mau mothe ũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ story icio cirageria kũgarũrwo Ngai no akũheana kĩ njuge thank you Waziri tondũ nĩ waria ũhoro wa kairĩtu kau Beth ona nĩ ndĩ mũciari thukuru wa Ng'enda Beth nĩ tũracemanagia nake koguo Wambui nĩ ndĩramenya nĩ egũthoma na wĩ hau na twĩ hau nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra Wambui nĩgetha athome rĩu ona Njamba ĩno nao tũngĩhota kũmenyita Waziri tondũ we nĩwe ũkĩrĩ ofici nene kũngĩra harĩa rĩu ũkĩmuoya ona okorwo he handũ anyitĩrĩire rĩ andĩkwo permanent gwa thirikari githĩ tiguo angĩandĩkwo permanent gwa thirikari rĩ ndakũhota kũnyitĩrĩra mũciĩ wao kairĩtu kao githĩ gatigũthiĩ na mbere koguo nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka ũguo Waziri reke tũgerie kũnyitĩrĩra andũ aya na nĩgetha family ĩno ĩgĩe na thayũ niĩ ndikwenda kwaria maingĩ tondũ wa mbere niĩ ndirĩ mũteti niĩ ndĩ mũtongoria mũteti eciragia ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka no mũtongoria eciragia ũhoro wa generation ĩyo ĩngĩ tũramenya gũtirathiĩ wega ti atĩ no twĩrigithie bũrũri-inĩ tũtirona gũgĩthiĩ wega no tondũ niĩ ndicagũrĩtwo national government njagũrĩtwo county government ithuĩ hakĩrĩ maũndũ marĩa tũreka na andũ a gũkũ kĩa Mwangi nĩ monete kwĩna ũgarũrũku mũgarũ na ũrĩa maũndũ mekagwo hau kabere githĩ tiguo okorwo nĩ basarĩ nĩmũronire nĩ tũraheana tene basarĩ gũkũ gwitũ wendagĩrwo ciringi 1000 fomu nĩgetha ũneo ciringi 2000 ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa maraheo basarĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtagio ona ciringi na nĩ tuongereire basarĩ rĩu mũndũ ũrĩa tũrahe mbeca nini mũno nĩ ciringi 5000 na maũndũ mangĩ maingĩ tũragĩka gũkũ gwitũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmeka kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ tũhoere thirikari ĩno ndungata citũ na andũ arĩa a wĩtĩkio tũhoere bũrũri ũyũ na nĩ njũĩ no gũcenjie ona kũhana ũguo Ngai tondũ nĩwe Ngai witũ nĩ njũĩ no agarũre maũndũ na nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega na njuge anake aitũ mbeũ njĩthĩ reke twĩtĩkĩre kũingĩra twĩna TVET haha Gathage twĩtĩkĩre twĩke kothi cia moko nĩgetha nafasi cioneka tũtuĩke a gũteithia andũ aitũ na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ megũteithĩka Waziri hau naho ona kũrĩa waigua twĩra twatangathwo nĩ gavana tondũ gavana nĩwe ũkĩheanaga tũmawĩra kũrĩa reke tuoye andũ aya aitũ tũkoya andũ erĩ atatũ itũra magathiĩ kũrĩa makona wĩra githĩ hau ti hega twĩna gĩthaka kĩ haha ũguo chief gũkũ Kaburi mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩgĩtũgũta rũciũ nĩgetha gũthere nĩgetha andũ acio matige kũnegena kũrĩa thibitarĩ ĩno itũ ĩ haha Waziri nĩ kũrĩkĩrĩria ĩrarĩkĩrĩria ũhoro wa procurement wona yanjia nĩ njũĩ nĩ kũndindĩkĩra gavana kũiguĩte mũno rĩu agũtindĩkĩra na nĩwe haroya niĩ ndarũa nĩgetha kinya hau kũrĩa mbunge ndaigua andũ kũhetũka ngaigua ca rĩu nĩ njũĩ nĩ kũndindĩkĩra hau thibitarĩ ĩyo yanjie Njamba ici cione wĩra gũthondeka thibitarĩ ĩyo na maũndũ marĩa mangĩ tũgũgĩkorwo namo nginya hau ndikwaria maingĩ njuge Ngai atũrathime na twĩke wega Abuna ndĩraugĩte gabara gaka gaitwo maĩ tondũ mahiga matikĩrĩ kuo rora nĩ gaitwo nĩgetha karũkũngũ gathirathire nĩ hĩndĩ ndeci ndona rori yoka gwĩciria nĩ gagĩthondeka hau koguo tũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria family ĩno na mũgĩe na thayũ nĩ njũĩ Ngai no egũka nĩgetha atũteithie no kĩhoto kĩa Beth no nginya tũtindĩkane nakĩo na acio mararuta acio thigari rũhonge rwa ũthuthuria matige gũikara mũno ũti ũhoro ũrekeirwo atĩ anga gũkũ anga ũrathiĩ anga ũtirĩ na process nene marabatara gĩtiguo thimũ ĩyo kũrerwo yahũragwo rĩ Safaricom ithe matirĩ ho ithe matikũmenya nũ ũcio ũrahũra ũcio mararagia nake rĩ ithe matikũmenya mĩario ũrĩa mararirie githĩ ndĩrĩ ho basi magĩtũtige gũtwara ũũ mabuku mau marathoma na ithuĩ twandĩkire thank you mũhũre igũhĩrwo wega gũkũ andũ gũkũ aingĩ nĩ hakuhĩ no ha rũgongo nĩ haariĩ mũhũre igũhĩo nake ũguo maroiga atĩ ũguo tũranegena rĩ ona tene hĩndĩ ya Bibilia nĩ kwarĩ maũndũ mekagwo marĩ moru mũno mekagwo na ndungata cia Ngai
hende mwana konyitete Biblia tini ndirahujia no ndenda guthoma kamuhari kamwe kara karitie Daudi muno ekitwo ndu wari muru muno tora twikitwo akira mwathani atiriri thĩinĩ wa Thaburi 22 muhari wa 13 Psalms 22:16 amude murigicĩrie nĩ magui ni andu etaga magui amude murigicĩrie nĩ magui ndĩmuhingĩrĩrie nĩ kĩũngano kĩa arĩa ekinaĩ nĩ gũtheca mathecete ona nyarĩrĩ mahĩndĩ makwa ndahota kũmatara mothe nĩ kũhinyĩrĩrĩka nao no maitho mangarangeire o meĩndoreire ona maikarĩte matukarangeire maitho maikarĩte makarangĩte maitho marĩa gũkũ ti atĩ mekũraihu megũkũ ona nĩ mokire na matũmana maikarĩte matukarangeire maitho o matwĩroreire tũrigicĩrio nĩ magui mandũ gũtirĩ mũndũ ũgĩka we na mũndũ haha hehega nĩ tacio Daudi oigaga atĩ ndigicĩrio nĩkĩ anĩrai nĩ mwameta ũguo Biblia yoiga ũguo yoiga atĩa matũrigicĩirie matukarangeire maitho na magĩkarange biũ nake Ngai no rĩ matũra maitho mau rĩu nĩ tũthiĩte wega mũno tũthiĩte ũguo tũthiĩ kwa Ngai na kwa Ngai kwenda gũthiĩ andũ makenete andũ mabanũ ũguo makenete macanjamũkĩte bethi ahurũkie ũhoro na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ithuĩ no tũkũgoca Ngai no Ngai ũcio atindĩkane na acio mekĩte ũũru acio matũrigicĩirie matũkũrĩire maitho takĩ magana maramakĩrwo mũno nyũmba ũguo kamarĩrĩria tiga kũmakwo mũno. God is good and all the time, even in these circumstances, we must accept that God is good and He has done His will. The clergy, Mheshimiwa Kongo Smart, my MCA, Mama Watako, your family, habari ya leo. Mimi naitwa Salome Muthoni Wainaina na mimi ni member wa hii familia. Nimemuita mama. He's actually my only surviving uncle from my maternal side. I am named like Beth. Beth was my first cousin. We were named after the same person. So this is very close to me. It is very painful, like a lot of people have said. Na kama kuna watu wako na uchungu ni sisi familia. So mimi nataka kuhakikishia kama kazi nimetumwa na His Excellency Governor wa Matangi. Yeye ndio governor wa hii county. Anajua niko hapa. Amenipatia condolences uncle. Akaniambia yuko na familia na nitapatia Mheshimiwa Kongo Smart ule amesimamilia hii Kiamwangi ward ataongea mengi na atasema na niliongea hata na ule CID anafuatilia hii kesi, niliongea na yeye na akaniambia atatupatia ripoti na atapatia governor ripoti and he will get to the bottom of what happened in those cases. So let us trust in God. Let us accept what God has done, but in terms of security we will ensure that the right thing is done, and I'm sure Mheshimiwa will talk about it. Wacha mimi niongee kidogo kuhusu Beth. Vile mimi namjua Beth. Beth alikuwa mcha Mungu. Alikuwa ameenda kuomba. Na tunajiuliza maswali mingi. Hata unauliza Mungu. Yaani hata nimetoka kwangu nikaenda kukuomba. She was fasting and this has happened. But the Bible says that God created us and He knew us even when we were in the womb. So as a family, Anne, Ruth, Eric, Milton, all of you, I know it is difficult and I cannot even explain because I don't know what you're feeling. But I want you to look up to God because He has a reason why this has happened. Quinta atasoma. Mheshimiwa Kongo Smart, Quinta atafanya nini? Atasoma. Lazima atasoma. Yuko Ng'enda Secondary, tuko na basari, mimi ni waziri wa kaunti ya Kiambu na hata mama ugigakinya handu uremererwo, please niĩ ndĩho.
ni gurugamira mwana ucio nginya arikie university. Ile kitu ingine nilikuwa nimejua ya Beth sasa, ile mama yake alianza kuugua. Beth alikuja hapa na andu othe ni moe arora mami wao nginya katia nginya huruka amurora Wairimu na Ann, tafadhali hata Eric, hii nyumba ndio nyinyi mmewachiwa. Umeona baba yenu? Tafadhali vile Modhoni alikuwa akimwangalia, usimwachilie. Sawa sawa. Na mkitaka usaidizi, nimesema tuko hapo kama familia. Your aunties are here, they are all here, they are seated here, and we are going to support you. Sawa sawa. Haya. Mambo ya county sitaongea leo because leo si siku ya kuongea siasa, lakini ningetaka kusema kuna mchungaji wa kutoka kule Kitengela amesema tafadhali let us support the government of the day. Whatever it is going on, let us support them because that is the government that God give us. Lakini mimi kwa maneno ya Kiambu County, najua mheshimiwa ataongea kidogo vile gavana wa Matangi anafanya huku, tunajaribu na tunataka tu kuuliza mfanye nini, mtu support ndio tuweze kuendeleza because God give us this government, we must work and we must work for the people of Kiambu. Sawa sawa. So with those few remarks, anko na watoto wako na watoto wa Modhoni, may God give you all the grace, may he give you peace that surpasses any human understanding, because nobody can ever give you that peace, and take you through. I want you to go to the verse of Psalm 121. Where do my eyes look? You look up to God, because he's the giver of heaven, he's the giver of earth, and he's going to sustain you until the very end. God bless you. Tafadhali ni hurusu MC ni mwalike